Ngwatanĩro ya kambuni cia endia a mĩgũnda RESA hamwe na ngwatanĩro ya mathorobia nĩ mandĩkĩire kamĩtĩ ya mĩgũnda mbunge-inĩ ya Senate nĩguo mathing'ĩrĩrie thirikari kũhotithia wabici cia wandĩkithia wa mĩgũnda gũkinyanĩria mũbango wa kĩrĩu wa kũheana title deeds. Kũringana na Crispus Wachira ũrĩa nĩ ũmwe wa bodi ya RESA, marenda Senate kũhĩka ministry ya mĩgũnda kũgathĩka mĩtambo ya kĩrĩu wabici-inĩ cia wandĩkithia wa mĩgũnda nĩguo obitha na aruti wĩra mahote kũhũthĩra mĩtambo ĩno kwandĩkithia mĩgũnda ta ũrĩa thirikari yeranĩire ĩkĩrugũria mũtambo wa ardhi sasa. Institution iria ciagĩrĩire kũhiũhia maũndũ mekĩke, tafadhali tũrahoya thirikari institution icio nĩ tũĩ nĩ independent, koguo nĩ tũngĩhoya nacio cione maũndũ macio nĩ mabata na nĩ magĩrĩire gũteithĩrĩria wonjoria-inĩ ũyũ wa mĩgũnda nĩgetha kĩu kĩagĩrĩre. Maugĩte mũbango ũyũ ũngĩkinyanĩra, thogora wa mĩgũnda nĩ ũgũcoka thĩ kumana na kũnyihia mahinda ma ũheani wa title, ũndũ ũmwe na kũnyihia ciĩko cia ũhenania wa wendia wa mĩgũnda, kuona ũmwe nĩ arĩhotaga kwĩrutĩra na kwĩyandĩkithĩria mũgũnda wake nenda-inĩ. Nĩgetha gũtikagĩe gap hĩndĩ ĩmwe process ĩkoya ihinda iraihu nĩ tondũ system cirĩ down kana na harĩa behind the system ndĩraya na mũndũ wa gũ pick up. Nĩ tũngĩhoya maũndũ macio thirikari ĩcũthĩrĩrie kũngĩ kũrabatara training. Gũkĩrĩ ũguo, kũrũmĩrĩra kũnyitithanio kwa ikundi ici cia endia a mĩgũnda hamwe na mathorobia nĩ mahotete kwarĩrĩria mathĩna marĩa matũngagio agũri na endia a mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari cia kaunti kũgarũra mamwe ma mawatho nĩguo kũhũthia mĩtaratara ya wendia na wĩgwatĩri wa ng'ũndũ. Kũrĩa andũ matarĩ members aitũ, no angĩkorwo nĩ member witũ ũthiĩte ũgũcenderia title kana wakorwo nĩ hina mahĩtia ma kũruta title ĩtarĩ njega, no tũhote kũrũgama nawe nĩ tondũ tũrũgamĩte nĩguo tũnyitarĩre members aitũ maderive kũrĩ customers ao na tũ restore confidence kũrĩ investors on. Inooro TV thũgũrĩ-inĩ, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.